Jitago Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na wagaki wa Muthoni mutondereri na njira ya ciiko tukiambiriria mohoro maitu muthia Isaac Mutuma ni ehitithirio ta gavana wa kana wa county ya Meru thiko nini tu thutha wa igoti gukindira itua ria bunge ya Senate ria kuhagura Kawira Mwangaza. Mutuma ehitithirio mathaini ma kiroko kiharo-ini kia Mwendanto county-ini ya Meru igongona riria rigwikinyitio ni magana ma aikari hamwe na atongoria makiuga kibarua kia mbere kiria ari nakio ni kurehe urumwe county-ini no. Ngina wa Wandurwa na ripoti ino. Tariki 21 mweri wa kanana mwaka muhituku nirio bunge ya Senate yaikirie kura ya kuhagura uria rari gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Senators 14 makiaga gwikia kura, nao ana magikia kura ya kugeria kuhonokia Kawira. Riri ari rita ria gatatu na ria muthia ria ndereti ya kuhagura Kawira gutwarwo thiini wa bunge ya Senate. Igeria ria Kawira gucokia cira riko ona kuhanura uguo riraringire ihiga kiumia kihituku thutha wa igoti gukindira ati bunge ya Senate ni yarumirire mitaratara iria yagiriire kumuhagura na orio mifango ya kwihitithia Isaac Mutuma uria ukoretwo agitungata ta munini wa gavana ikiambiriria. Muthia muthenya wa kinya na rigongona riria rigwetereirwo na hiki riria tabanio kiharo-ini kia Mwendanto. Magana ma aikari na atongoria kuma county ya Meru magikinyia gwikira wira kwihitithio kwa Isaac Mutuma ta gavana mweru wa county ino. Truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Na hatari kuria maregu Mutuma aria mehitwa na kuyukia matamu ma utongoria riu agitungata ta gavana wa kana wa county ya Meru thutha wa Peter Munya, Kiraitu Murungi na Kawira Mwangaza. Tutulie wananchi. Mutuma augite kibarua giake kia mbere gigukorwo ari gucokereria urumwe thiini wa county ino iria koretwo igumirwo ni huhukanio na makumbi kuma mwaka wa 2022 iria Kawira aingirire wabici. We all know that our county is facing many divisions among leaders. As your new governor, my first and most urgent task is to restore the peace and cohesion that is the bedrock of progress. Oho akiranira kugacirithia tabarira ngurani ari hamwe na ugima wa mwiri na makiria kuri arwaru a murimu wa cancer. We shall, in collaboration with the national government, Taifa Care, ensure all our people are registered and benefit from the nationwide health insurance scheme. Under this program, the county government will pay for the health insurance of our poorest and most vulnerable residents. Matongoretio ni gavana wa hau kabere wa county ino Kiraitu Murungi, atongoria ake uteti aria megwikinyitie igongona-ini riri ni monanitie mwihoko munene na gavana mweru, othe makihinyiriria bata wa kunyitanira niguo kurutira wira aikari a county ya Meru. Mali yoyote unataka tuende, tutaenda na wewe. Tuite mkutano tukiwa na hawa MCAs wetu na wale walipotea, tutajaribu kuangalia vile tunaweza kuwaleta. Hatutaki vita katikati yetu. Hiyo ndio ningeomba. Forward, maneno ya allocation ya budget ya deputy governors, maneno ya kazi ya deputy governors, hiyo kiti itaheshimika vizuri kwa sababu tukienda kwa uchaguzi it is well protected in the constitution iweze kufanya kazi nzuri. Gatagati kama undu maria marakoretwo magicungiriria ngucanio gatagati kama MCA na uria rari gavana wa county ino Kawira Mwangaza ni kwaga kuhitukio gwa kigina kia mahuthiro ma tabarira ngurani cia uthii wa nambere, undu uria maugite ni maratanya ni ugucenjia. Haduni Hakameme TV, Jitago Ng'ina wa Wandurwa.
Tugitigana na riboti ya uria wari munini wa President Rigathi Gachagua riu ni ahithuritie mubango mweru uria President William Ruto arathugunda kuhuthira kuguciriria muingi wa kirima uria wonekete kumwamuka. Akiaria na njira ya mwanya na ceceni ya Kameme TV na Kameme FM, Rigathi augite abunge akuma gitaru kia Mount Kenya ni matanyitwo gugacemania na President Ruto thingiraini wa iregi wa Sagana mweri ukite kuria magathondeka gacira ga kuhotithia President guthiururuka kirima. Ihinda-ini riu Gachagua ni ugite jama ya kuhamurithia atongoria angi a kirima kuma thirikari-ini no irathie na mbere akiuga amwe a andiki a karo mari mutaratara-ini wa kuinuka. Mora wa Ndungu na riboti ino. Kiumia kimwe kuma mogaruruko kamiti-ini cia bunge makinyanirio kuri aria megiritanagia na uria wari munini wa President Rigathi Gachagua. Ni amwe aria maikirio nja. Gachagua ni athukeire undu uyu uritu akiuga riu aria merekeirwo ni andiki a karu honge-ini cia thirikari. Cenaga nake ni maundu ma kuhinyiriria muingi. Gachagua arauga mihango ya gutabania mogaruruku bunge-ini ikoretwo iri na uteti. Amuiguano uria mekanire na President Ruto ndurarumirirwo makiria thutha wa ngirimiti ya unyitaniri gatagati ka UDA na ODM. Ndiwe mahitia maria Ndindi agikite tondu kuratuikaga ni andu a Gachagua marakihurwo na ndiye ndaigua Ndindi akiaririria Gachagua handu kana akimuhura koragwo akirite riu ri ndiwe mahitia make ni mariku na ngakiuga no korwo no akihurwo no Gachagua kana gitumikira kingituma akihurwo ri gitigiki tondu kirari guku ri kwina andu aingi muno manyitaga William Ruto mbaru kuria Murang'a kuda ngutume ciake ni angiracarithio mwake munengere gitikiriku amunengere gitikiu. Ni kumana na mogaruruku maya riu Gachagua akihithuria andiki a karuma atigia ohanyani na marigwa mucira wao ni mucire ihoria Rigathi ari abunge kuma kirima maigirire undu uyu utanahinga. Abunge aitu ndirenda kumuria atiri na maseneta aya maciraga na William Ruto mutikirutire umuthi mukiarie mukirute kamugambo mukire William Ruto andu aya ni makuhire kura PS maya makirima matigakeingatu angikorwo no nginya ohera ira Odinga itiri tondu we no uramurehire tithwiri nduruti andu aku ukimuhe. Ihinda-ini riu Gachagua ni augite kiama kiria akaruguria mweri-ini wa gatano gigakuruhania nduriri ciothe no mbere ni arona mibango ya gukiharagania haha akihithuria ati ndekuhatika ciama ingi iria iri gicigo-ini giki. Kiama giki kieru gioka your excellency mukugitira atia gutikagie na didikano especially kundu ta Mount Kenya tondu kurio na ciama iria ituire kuo warehe giki kieru mweri wa gatano ni kuga gioka gucindana na ciama uri andu aitu ni uge muno ni kurira marenda yes na ni o maranjirie thondeke kiama kiria maretikia kiama gitu ni kia mweri wa gatano na ni ndo tugakiruguria na ni gia Kenya ri yothe na ni tugutangatha na andu othe ni manjirite maumite UDA marenda kuingira kiama kiu gitu na ni karibu na ni tubangite wega na ni twina aspirant twina andu aingi muno na ni kiama kia andu othe na ni kiama kiega na ni tugugitangatha no ndikimere ni njui na ndina wira President ni ajitie guthondeka ciama ingi arenda kurehe kirima-ini nigetha tugayani. Gachagua ningi ni ahithuritie ati o kuma kumbo gwa thirikari ni aubekeirwo kiiho akiuga President atuire amuheaga mikana miaka-ini iri ya utungata. Mukioana na William Ruto ni akumenyete tari Rigathi Gachagua uria acukire kumenya mwithiini wa thirikari kana hihi ni onaga ta wa mwihithiire ugituika njamba mwaingira thirikari-ini nona haria mbere tondu nguririkana ugitwira munene agutuma ni uriuga yesa ni ajui na ndanyendaga no ni abataraga konju ni ajui ndire mundu wa kugatwo na ndioagora njeki imwe no ni abataraga nigetha atuike President. Ndirenda njirie kumuteithia na akiona agikuo ni marathikiriria akiona ni akwenda kundua deputy no ni acokire akibanga agita bunge akimahe mbeca akimera bauga matikunyenda makwenda mundu ucio ungi uria aracokire kuhegete ni we ohagite. Rigathi ningi ni augite icera-ini riria President athagathagite gicigo-ini giki ni abatie acokie ciuria cia niki giatumire tabarira iria ciambirio ni thirikari ya Uhuru ikome riu akienda muingi witheme kuongererwo ciiraniro. Acokia ngatho mwiroreri wa Kameme TV mothe kenda wa ikumi Rigathi augite ni ahariirie atongoria nini ni undu wa rucio na nie mwene gatonye ni nyandikite marua kwi ruriri ati umuthi uyu andu manginjika uru manjurage tono manjura ugu menda kunjuraga rimu marua macio ni magathomwo kwi ruriri ndirwire ura ndireciria na uria bangite meko marua macio mena wakiri nengerete wakiri matatu andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura
wa Ndung'u. Nake mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni ahinyiririe ati atongoria othe aria manyitaga mbaru uria wari munini wa President Rigathi Gachagua ni makunyitana niguo matigirire ni mainukia President William Ruto githurano-ini kia mwaka wa 2027 kiaria hindi ya kwambiriria icera riake kaunti-ini ya Laikipia. Kalonzo ni okireire Ruto akiuga ni ocangĩire gutharara kwa utonga wa bururi ndomwe na woici mukiruku wa indo cia muingi na matigukira merorere mutugo uyu githie na mbere. Kalonzo ugite itanya ria mwena wa mung'ethaniro ni kurutithania wira mari hamwe na gaturo ka uhoro manyitane na mahamurithie thirikari ya William Ruto. Ruto lazima aende ni wizi. Serikali yake imekuwa na serikali ya wizi mtupu, mpaka duniani anapata sifa kama kiongozi mashuhuri. Kenya wa Kenya ndio namba 2 kwa ufisadi dunia nzima, na sisi ndio tulimweka huko, sio? Lakini sio mimi nilikuwa na mwingine, sio? Mimi nilikuwa upande wa Martha Karua, yule jamaa mwingine ameepa akainga kwa Kazongo. Lakini hiyo sio shida. Hiyo sio shida. Tutawang'oa hawa wote mpaka Kenya ipate uhuru kamili, na sifa ya Kenya irudi mahali Kibaki na hata juzi Uhuru aliwaachia. Si Uhuru mwenyewe aliwaambia mjichunge? Nyinyi hamkusikiliza Uhuru. Wangama asema nikimuona Uhuru nimsalimie hata yeye. Aliwaambia huyo jamaa na wajua, hamkumsikiliza. Lakini hiyo sio hoja. Kilicho na umuhimu zaidi ni kwamba tutahakikisha wafisadi wote ambao wameiba mali ya Kenya wanaenda nyumbani. Hatugikirie na riboti yo mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV, ndugatege ture mutambo nitugucokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an Aerial Decoder Plus 1 month free Classic Bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a Dish Decoder Plus 1 month free Super Bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. The 2025 WRC Safari Rally is on right here in Kenya, the rally capital of Africa. From the 20th to the 23rd of March, the battle returns to the amazing landscapes of Naivasha. This is the toughest rally in the world. Get ready for thrilling new stages and the all-new rally village at Morendat. Experience music, culture, food, and so much more. Safari Rally near to Twende. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ni ngatho ni gutwarana hamwe na ithuĩ ni twacokereria kigomano gia gatano kigi uthondeki wa mawatho kia MCAs na senators ni githararire
thutha wa MCAs kurega kwaririo ni Minister wa mathako Salim Mvurya uria ukurugamirire mutongoria wa bururi William Ruto. MCAs aya maringithirie rwimbo na kuga mathina maria mari na muno president ungi matuithania mamwe mamo ari nyongerera ya mishara ugitiri kigina gia tafarira cia uthii wa nambere na kuhahithio ni magavana. Gitau Wanjiko na ripoti ino. Nikigumano kia oro mwaka kia MCAs na maseneta gia guthorima mawatho ma kugacirithia thirikari cia matura uroduma na wiguano gatagati ga thirikari nene na cia county. No kigumano giki gia gatano ni githararire kwa ihinda thutha wa MCAs kurega kwaririo ni Minister wa mathako Salim Mvurya uria ukurugamirire mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto. The bottom is meeting the top and here. So we discuss issues that affect us. And we don't want a broker. No broker. It is us and the president. Any other person hatutaki. MCAs aya moigite mathina na mihenge ria makoretwo makigerera ingiona kihonia kuma kuri president na kwa gwikinya makoiga ni kinyararo na koirwo na minister wa mathako gwikinya ni ithako matangihimbiirie. God is good that your assembly knows you are here. The God knows we are here. What we need from God is to make sure that we drink and eat until the president comes. Mamwe ma maundu maria marenda marungu ni mbunge cia county kuheagwo kigina gia kwirugamirira ni gukuhotithia MCAs kuhura magavana gabiru mategutwika hoi kuona ihinda riri magavana nio magayagira mbunge cia county kigina. Tunataka county assemblies zikuwe stable. Tunataka tukue na autonomy ili assemblies zipate pesa zao. Ili tuweze kufanya oversight kwa utaratibu. We've been having security issues with the members of the county assembly. Members have been attacked left, right and center. Some of them have lost their lives. We wanted him to address issues of security for the members of the county assemblies, same as members of the National Assembly. Kigina gyo kuruine gatagati ka maundu mage kiondo rita ni maundu mare MCAs marenda maninwo niguo kumateithĩrĩria kugitira thirikari cia matura. Tunataka pension. Tukishakuwa 2 terms kama wabunge, tunataka pia sisi tukue na pension. Kuna MCAs wameshafanya kazi 5 years ama 10 years. After that, ukiwaona hapa nje they are very miserable. Wengine wameshatafariki. Thutha kuimuka mweke Minister Mvurya ni gwicembia ecembirie na kumagara kuma nyumba-ini ya micemani mwena wa South Sea guku Nairobi. Huku MCAs makiringithia nyimbo. Hii ni Kenya yote imekutana hapa. Hii ni Kenya yote. So our request remains the same. That the president wa Republic of Kenya aje akutane na mobilizers wa ground. Omothe mutongoria wa bururi auma na micemanio itiganite umwe ari na atongoria a bengi ya gitaro kia Afrika thingira-ini wa Iregi. Kameme TV ngikuyo horo Gitau Gitau wa Wanjiko. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha honge cia ũgitĩri ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi marĩa merĩga kwendekithio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga. O nĩ kũringana na mũtongoria wa bũrũri Ndagitari William Ruto ũrĩa augĩte ũgitĩri wa bũrũri nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo nĩ thirikari yake na no ĩgũthiĩ na mbere na kwagĩrithia matharaita ma honge cia ũgitĩri. Akiaria hindi ĩrĩa kwamũkagĩra riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya rũhonge rwa borithi nĩyo National Police Service Commission, President atũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtio kwa ihinda rĩrĩ kwagĩrithia rũhonge rũu arĩ nĩ hamwe na kũrũhe wĩyathi wa kĩmbeca mũgarũ na mĩaka ya hau kabere. Commissioners, and hand over to Your Excellency, the Commission. President augĩte thirikari yake nĩ harĩrĩirie kwagĩrithio na makĩria rũhonge rũrũ hamwe na honge ingĩ cia ũgitĩri nĩguo gũcihe ũhoti wa gũtungatĩra na kũgitĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire. The government of Kenya is fully committed to implementing reforms that will ensure a motivated, well-resourced and professional police service. The recommendations outlined in this report will be taken seriously, and I'm happy that you have presented copies to both the Deputy President and the CS Interior as the people who will take the front line
and they will integrate them into our broader security sector reforms, ensuring that our officers continue to serve with integrity, professionalism and dedication. Nĩongereire kuga thirikari nĩ harĩrĩirie gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa merĩga kwendekithio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga kuma kũgacĩrithia mĩcara ya maabitha a ũgitĩri, kwagĩrithia matharaita na maũndũ mangĩ. The security and stability of our nation depends on a police service that is not only well trained and well equipped, but also adequately supported and sufficiently motivated. Handũ-inĩ hake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ũrĩa rehera Eliud Kĩnuthia nĩ atarĩirie harĩa kamĩtĩ ĩno ĩrakinyĩtie kwagĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya borithi. The vision that we have left and have upheld during our term is to have a commission that is excellent human resource management institution for a professional and accountable national police service. This plan has been aligned with the government flagship police reform programs as outlined in the beta plan and the Maraga Task Force report on improvement of terms and condition of service. Nĩongereire kuga nĩ marĩkĩtie kũgathĩka mũtambo wa kĩrĩu wa kũramata mĩhang'o ya kuoya makurutu a borithi nĩguo kũhĩtana na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mĩhang'o ĩno na rĩu marĩ na ũma ĩrĩa ĩtabanagio na njĩra ya kĩhoto na waragania. The system has mapped corruption-prone stages in the process of recruitment, such as manual shortlisting, academic document examination, medical examination, and has devised an intervention that will reduce vulnerability to corruption for youths seeking police jobs. Kĩnuthia na kamĩtĩ yake marehera wabici thutha wa kũrĩkia itĩna rĩao rĩa mĩaka 6 kũringana na watho wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Rĩa Karuco njũkĩ-inĩ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari marokerie ndeto ya kĩeha thutha wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ kũragwo nĩ mwendwa wake nyũmba-inĩ gwake. Kũringana na mwarĩ wa nyina na mũtigairĩ Wanjikũ Kĩbunja, mathaa-inĩ ma kĩroko arĩ mwena wa Kĩmunye nĩguo amenyithirio atĩ mũrũ wa nyina kũroragĩtwo na thutha wa gwĩkinyia akora mũtigairĩ arĩ na nguraro cia kũmundwo tũhiũ na uma mũimbu ngingo. Tũciaranĩirwo nake twĩciarana 10 no rĩu nyona kĩeha kĩrĩa njigirwo nĩ kũmaka ngĩbũrwo thimũ ndĩ wĩra ngĩtua majani o kũndũ gwĩtagwo Kĩmunye nderwo atĩ mũthige na araithirwo nĩ kamũka karĩa marekaraga nako. Wanjikũ augĩte marekwo ũrĩa ũratabanirie gĩko gĩkĩ nĩ mũirĩtu marakoretwo na ndũgũ ya kĩwendo na mũrũ wa nyina na maraikaraga gũkũ Karuco ona thengia gũkorwo arĩ na mũtumia na ciana. Nĩ ndegwo wa makia kuma bĩndĩ tũbũrĩrwo thimũ ndakĩrigwo ĩka kũrathiaga atĩa na nĩ atĩa rĩu tũgwĩka next. Na arakĩrĩ na mũtumia wake na ciana 3, anake aĩrĩ na mũirĩtu ũmwe na rĩu matirĩ marakinya moke mone ithe wao. Aikari makiuga mũndũrũme ũyũ makoretwo makĩnyua njohi hamwe na mwendwa wake no kĩroko kĩa ũmũthĩ amũgĩra ngero na gũcoka gwĩthara. Na nĩ riboti tũnyitire mũthenya wa mũndĩ kĩroko na nyumĩte Mbũri Christian cukuru. Ondakinya Kĩbingo nĩ ndabũrĩrwo thimũ nderwo andũ ma bamĩrĩ yunde nĩ maroka Karuco tondũ mũthike atĩ nĩ mũrage. Ndoria arogĩtwo nũ ndiramba kũmenyithio nũ. Koguo njũkire benya njũkĩte kuona ngĩrĩkia gũka ndona ngingo nĩtakaye mundange na tũbiũ. Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere itũra-inĩ rĩrĩ, aikari makiuga airĩtu makoretwo magĩũka mwena ũyũ magatuma ndũgũ na arũme na thutha-inĩ makamagera ngero na gũcoka gwĩthara. Rĩu makiuga o mũgeni ũrĩa ũkaga gũkũ arĩambaga kũneana kĩbandĩ gĩake akamenyekana kũrĩa aumĩte. Hĩndĩ ĩmwe maũndũ manoneka gũkũ taya nĩ monekete ũraigua na kaũndũ kau ti ka mbere kuoneka Karuco ũraigua
ugu no gukorwo atiriri andu aria twathurire guku matitikaga responsible ciao. Munene wa borithi mwena wa Gicugu Johnson Bogo ni ekirite ndeto ino mukonde akiuga ni marethana na mwikuru ria witharire. Handu-ini ya Kameme TV kuma itori ya Karusho Njuki-ini Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Riboti yake hamuno makiria kuona mundurume ucio urakurikanite ta Alexander Muthike Kifuja wa ukuru wa gatagati-ini akiuragwo ni muiritu uria kurerikana marari ndugu nake na kuringana na muru wa nyina Wanjiku Kifuja. Muiritu ucio urekuirwo kuraga muru wa nyina marari nake hwai waira kana utuko wa gukio muthi kuria marakinyuaga njohi mari hamwe. Aya tugakorwo tukinengereria mwaro uyu maabitha borithi makorwo magitabania uthuthuria wao niguo gukinyita mwikuiro ucio ria uragitigire family no na kiriro thutha wa gukuraga mwendwa wao. Iyo riboti